Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga kenga gwiraga tabarira ino ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na hau kabere ni gukwirite ati ni turi na mutungatiri na riu mutungatiri ni arikitie kuingira thiini wa studio na mutungatiri wa umuthi no wa mwanya ni tondu ndiiriga kurehe mutungatiri mutumia ucio niguo undu uria wa mbere uratuma njige ni wa mwanya. Undu ucio ungi ni ati ni mutungatiri wa mbere guka guko wa Gikuyu TV tuthiite matura mothe ma bururi witu wa Kenya. Koguo ni mutungatiri murathime na ni njui na kigo kiria enakio ni kigo kirathime. Ungienda kwaraniria na ithuĩ no ukorwo githii kuria kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itagwo Gikuyu Television ona kana uhuthire namba urona thiini wa TV yaku 0721890311 nake mutungatiri ni njui no aritwira kuria onekaga na no arituhe namba yake ya thimu. No mbere ndaya tumunyite ogeni guku gwa Gikuyu TV na thutha ucio ni egutwira kiria atukuire muthenya wa muthi tondu ni njui ndigwita muhunjia guku ni aragia na Ngai wake na Ngai akamwira atiriri wathie mitambo-ini andu akwa ukamera u reke riu ndimunyite ogeni nigetha atugeithie mutungatiri kwero atia mwathani agocwo muno Ngai amen kuria ima ni kwega muno na thayu wa Ngai na ithu twina thayu na turi andu akenu muno wa mbere otogwa igwa ndaiga andu matiramenyaga tutirari bururi mugima ona andu makoretwo magitwirorera kana magiuka guku matiramenyaga tutirari bururi mugima no Ngai ni atuteithĩtie riu tugakinya bururi mugima koguo woka na irathimo turi andu arathime amen na wakeri ndirega tene muno kurehe muhunjia mutumia no ndio niki na ti ati ni nyendereire arume muno no ngoraga ati tungatiri aria marangora guku ati hekanya akora arume ni ingi muno na ndirega okuhe mutumia witagwo Pastor Apostle Grace kuma kuria Zimmerman matuku mathiangu na ndagikena riu tondu ni woka na ni njui ni uriukaga maita maingi ni ndiukaga maita maingi ni kiambiriria na nitugutirithanagia thengio muno na riu itana kuria ciuria ingi tondu ndikiri ona ciuria nyingi ri ni ngwenda urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV witamburukie maritwo maku na kuria uhunjagia njitagwo Reverend Marryann Wanjiru njikaraga itura ria Kiambu na hunjagia Kahawa West gatagati-ini ka Mebre na makiria ya mothe ndi muhonoku Jesu ni mwathani na nindakena ni gucera gwa Gikuyu TV na ni njui tukunyitanira na inyui thengio muno mutungatiri Marryann na waiga uhunjagia gatagati ka Mebre na Kahawa West kanitha witagwo Bethisaida mundu angitua guka tondu tariu ni njui andu ni mekuma kuria Ruiru kuri andu angi mekuma kundu gutiganite na nigetha makorwo magiuka kanitha-ini no nyende utwirire atiriri hihi mundu angiuka atia ni tuge mundu oimite Ruiru mundu angiuma Ruiru ukuhamba ngari cia Ruiru sigutware kundu gwetagwo Kahawa West utanakinya Kahawa West stage itagwo KM wigiro KM kanitha itu hau barabara-ini umite Nairobi ukuhamba ngari cia Kahawa West ikuige Kahawa West kuma hau oe tungitwa guthie Ruiru uigo stage itagwo KM kana itura ritagwo Mebre turi hau barabara-ini thengio muno ni tondu gutariria andu guo riu matingiura tondu thutha uyu ni ndiramenya andu ni meguka kanitha-ini na tutanaingira kiugo-ini tondu ni njui wina kiugo kia muthenya wa umuthi na ukimenya kiugo kiria wina kio riu ni kia bururi mugima na to bururi mugima ni nginya nja ya bururi na nikio ndaiga we muhunjia wa kirathimo tutanakinya hau ri nigetha andu aya magie na kirigiriro tondu ni nyenda kuhe andu aya kirigiriro na mwihoko ni tondu ringi ni mona muhunjia oka haha tari kwina hunjia maratwirorera no mundu ucio ni arigagwo atiriri ingika atia nginya mitambo-ini ingika atia kanitha wakwa ugwetwo gwa Gikuyu TV andu ni makoragwo magite kirigiriro makarigwo atiriri hihi tetitwo no nyende twire atiriri utanakinya haha ri ni makinya mari kugereire kana ni tumaundu turi kugereire okwa ndagika igiri tu reke njuge ngigatuika muhunjia ni ndagire mathina mari maingi muno kana challenges ari nyingi muno ni tondu ndari umwe wa marimia ndaigagira ka biacara gakona ni gathira ugathi ukanjirire kandu kagakona ni gathira na ndagika muce ndirikanaga ndathire itura retagwo Marryann ku ni ku ndahingurire kawira kari ka matunda na ngigiana nako muno ihinda riari iraya
no thutha wa ugo icoka yuka agithira itamenyete ndina kiheo kia Ngai na tukigiana muno no horo wa Ngai gatagati-ini ka ihinda ria ta miaka 2 niguo ndonire riu ninjagire kuruta wira wa Ngai no na kuhana oro ugu ndanjiriirie ukigia ningi na mathina mari maingi muno ngire gwetha handu ingiruga makigongona ona guku gutiganiire ngakora guku gutina roho wakwa na mahinda maria ndathia ngiri uguo Ngai akinjariria na mugambo akinjira ningubatara wihande na wethe handu ungitungatira roho wa Ngai mahinda maria ndirikanaga kwari muthenya umwe Ngai akinjira ningwenda hande Kahawa West kani kigongona ri ni ndethire mutungatiri wari murata wakwa nigetha ndeithie no thutha kugianaga nake uguo ri Ngai akinjira itura riri Kahawa West na maroho maingi muno na mbara nyingi muno wihande hau ndu kuringana na magerio makwaga mbeca kwaga mundu ungi gu support ri ngikora ni ndahota kwihanda na nginya umuthi uyu ndina kanitha ucio ndina miaka 2 ni kigongona kiu gitithiite muno na ni nyonete Ngai thengi muno mutungatiri na ni njoi andu ni makigua atiriri mundu othe ambagiria na thi athiite na iguru tondu Ngai witu ti wa gucoka na thutha na njira iria atugerageria ti ya muthiururuko na ona haria mundu uratwirorera eriragiria gukinya no agakinya na muthenya wa umuthi tondu ni Sunday ya kirathimo no nyende utwire muthenya wa umuthi hindi ndirakwiria ni uguka guku wa Gikuyu TV njui ni urahoire Ngai na he kindu Ngai arekirire thiini waku na nikio ndenda tugayane na mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi niguo wa mbere o tore gugita hau kabere ndi muhonoku Jesu ni mwathani akinjitoro uguo ndarie na ngikena na thutha wa kugerera challenges nyingi na mathina maingi na kurererwo bara-ini na magerio-ini maingi ri Ngai ni akoretwo akinjariria uhoro wa maundu metagwo magongona ma tiri kana roho wa gutigithukanio na maroho makwanyu matura manyariraga mundu no ngithuthuria muno Makumbi pilot ri tugu kwa Gikuyu TV ndamya kwa ndingi maratwirorera ri no wone andu magiragira bara nyingi na mundu amenyaga kuria roho ucio umaga kana mathina mau kuria maumaga riu ni ngwendete umuthi tugane kiugo thiini wa ibuku ria Genesis ni ibuku ria kiambiriria 2 muhari wa 15 na no nyende tugithome tuguthoma na Gikuyu nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akimuiga mugunda-ini ucio wari ku Edeni aurutagire wira na uikaragie mwathani agocwo amen ungirora mahinda mau ma mundu wetagwo Adamu ri anyititwo ni Ngai na wendo wari muingi muno na akimuiga mugunda-ini wari wa Edeni no mehia make ni matumire Ngai akaruma tiri uriku tiri ucio ugithuthuria rugano rwa Adamu na Hawa nigetha maingatwo mugunda-ini wa Edeni Ngai arakara ni tondu wa uria mamekire ri arumire na akiruma nginya ruciaro rwari rwa nda ciao mandiko mau ngithi mathome wega mwiroreri ni ukuigwa rugano ruothe rwa Adamu na Hawa na ni ugutaukwo ni ndirenda kuga kundira kuga kirumi giki gia tiri gitinanjia muthenya wa umuthi ona gitinambia muthenya wa ira ni kiambire na Adamu na Hawa na ni hau hakinyire maingatwo mugunda-ini wa Edeni maumagara kuria maumagarire mathi magiciara ruciaro rwao rugiuka rurumitwo kuma mundu wa mbere nginya wa muico ati uturora mundu etagwo Kaini tara mundu etagwo Kaini maundu maria ekire agiita thakame no gitura iriraga igitura riragira nginya haria maciarirwo na gitura yumanite thutha tacuthiriria thiini wa ruciaro rwa Adamu na Hawa ni tukoraga mundu etagwo Abraham ri mahinda maria aciarirwo ri ni umirwo ni roho witagwo wa thina wari wa uthata thina wa uthata ri ni kari hinde nene muno gikagia ruciaro no ngituiria mwana uria acokire guciara ahana tari bacisi Ngai amuheire koguo kirumi giki ni kiabuatire mundu uyu nginya kihumo kiao haria hereirwo kana gaka ri ketagwo Isaka ri makingire karoho kangi kamaumaga thutha kari karoho ka maheni mwathani agocwo mwirori wa kuongirora thiini wa rugano ruru ruothe maroho maroho matatu tani mari na kirumi kia uthata ni mari na kirumi kiari kia maheni na ni mahana ta mongirirwo mango mate andu matingitherema na matingigaya rugai mandiko mugaga Abraham akinya ni kuhenania ri ona muri Isaka no gwathire na agika kugo kuria mathire itura ria ria mundu etagwo Abimeleku ri athire kiherane kigo mutumia wake mwathani agocwo kugo nake mundu etagwo Isaka mahinda maria thire ku muthamaki athire kiherana kigo ti mutumia wake
umuthi uyu ri turarira rugano ruru rwa maheni ni tondu wa kirumi gya tiri wathia thini wa uthata uyu ri ugakora handu aciari aria matuciarire ni maumite thutha ni roho uyu ni tondu raciara ciana ikaga guciara ugatura umite thutha ciana ciaku ni mugwanja kuko gutiri mundu ungi guciara othe ni marekirirwo uthata mundu agekora maroho-ini ugekora njohi-ini ugekora mbara-ini no nduramenya niki kirakuria mandiko mugaga atiriri thini wa ibuku ria Gideon ugithoma horo wa Gideon thini ria atiriri bururi ati mahinda maria Gideon erirwo uthi woe kigongona giki kia thoguo ukimomore ugithingithie nigetha uhote gwaka ringi tondu geturaga gigithahu na geturaga kina mbara na mangu umuthi uyu andu ni maremetwo ni kuruta magongona ma kwihanda nigetha metuitherie cira ni tondu muci urakuo ni murimu wa cancer Makumbi ugicuthiriria muci uyu na murimu wa cancer urauma no thutha muthuri mutumia na ciana ugicuthiriria muci uturaga na roho wa uici tondu umanite na kihumo kiria kia maheni ukoraga uici tondu wari nginya uitiki wa thakame wa hindi ya Kaini urauma na thutha nginya ruciaro rwa kana ugatura na ruo ugatura na mathina andu magatura njera no ni kwaga mwagire anja tucoke thutha hare ha Gideon atiriri bururi 325 mandiko muga amwira oe kigongona geithamuri oe ndego ya miaka 7 acoke oe nigetha agiake umuthi ni turamwe ni kuruta magongona ni twanite twehera igongona-ini no ngituri thini wa kigongona kwi andu igana gwi kigongona kwi muruti wa igongona na kwina igongona maundu mau ni maigana ni matatu na nimo maria mambiririo hare hakiambiriria tondu Ngai akiumba mundu ni igongona handire akiuga ni omba mundu na muhianire wake ona waganu uyu no igongona Saitani ahandire thini wa mundu uyu nigetha rikurehe mehia maria mokire magituma thutha nginya muthenya wake wa muthi uyu koguo turarira thina wa ruo wakiambiriria na tukaga undu tungiteithura rungu ka gukwira atiriri mwiroreri wakwa muthenya wa muthi ni kuri na njira ya gugutigithukania na kirumi kia mirimo kirumi kia ndira kirumi kia mbara muci uyu utahikagwo muci uyu uturaga na ruo na thina ati ndungirugamia ndungigia kindu amen ni kuri na Ngai wa ihinda ringi ni tondu tiri uyu noguo turaruma na tiri uyu noguo turarathimithia nigetha ukahota kwihanda na nigetha ukahota gwikuria nawe mwenyewe nigetha ukagia muci amen mwathani agocwo mwiroreri wako ni ugicuthiririo wone maita maingi uturite na ndawa itarathira muhuko uturite na ruo rwa mwiri waima mutwe ukauma mahindi wauma mahindi ukauma maguru no kirumi ni kiria kihara gatagati-ini ugitara muci warugagwo njohi umuthi uyu ituraga yumanaga thutha nginya kahii karia kanini ni tondu ni arathiirwo na ni arutiirwo igongona koguo igongona riri rituraga riaragia tondu ni riri kihumo na ni regire mundu wa kurimomora rigatura rimumaga thutha koguo muci ucio uturaga na ruo uturaga na thina uturaga na minyamaro na gutigatherema ugakora mundu ni akinyiri miaka 50 na ndari na mutumia mundu ni akinyiri miaka 50 na ndari na muthuri mundu ni akinyiri miaka 40 na ndari na ciana no thina ni kirumi kiria ni tondu inyuirire mwaciarirwo ni mwagire gutigithio kana gutinio rurira uturaga rumanaga thutha roho uyu wa ndira uturaga urianaga uturaga unyitaga mundu na uria ungi mwathani agocwo ugakinya handu kaigua tha akiuga atiriri muthenya wa muthi andu ni meyukirie mahote kwirutira magongona mathie kanitha-ini metigithukana magongona ma matiri nigetha micii thereme nigetha mawira mathereme urakora mwana ni wa muthomithirie miaka mingi muno ena certificate ciothe ena degree ciothe no tondu hari hena kihumo gia tiri na mugambo waririe mundu ndangitherema ugakora mwana uyu aturaga bibiaga akaenda na kwiyuraga ni tondu ni emenire ni agire kiene ni agire handu angirugama na akiaga mumuteithia na nikio muthi uyu ndi ndungata ya Ngai ndugamite ithenya-ini ingira kurugama na andu ta acio nigetha wira wa Ngai uthie na mbere na nigetha andu amarathimwo mwathani agocwo gakinya handu ngacuthiriria handu hangi pilot ngira mwiroreri wakwa muthenya wa muthi wa Gikuyu TV ri andu aya mahikaga micii yari na kiundu gietagwo kia withaga no withaga withaga wari andu aria mari na kiundu kiari gia gutega kana kuraga kana kunuha kana kwirorera ukona mundu ucio ni athira mwithaga ngiarorire hungu iguru uguo amiguithagia thi na maitho na ndamenyaga
watu kania wethaga na kihumo gya tiri ri muci ucio kaharagana no mugaga gutire ndawa no ni kuri igongona rirutagwo nigetha mundu ya muithana roho wa wethaga ni tondu kuria mundu uyu athia hika ukoraga ni amenekire ro uguo tuhu ni tondu emenyaga na ndetaukagwo ukinyaga handu wakora mundu ni andikirwo handu wira ni tondu wa kiroho giki gitura kimubuataga maundu make makana ta maharagana agacoka thutha mwirore rwakwa muthenya wa muthi ni kuri na Ngai wa ihinda ringi uraruta andu kombo-ini uraruta andu thahu-ini urakura andu kuri kihumo giki gia tiri magatherema na mundu akauma wonja-ini urakora mundu uyu ndaumaga kahurutia-ini nitu ni kwari na migambo muci uyu ati mugundo uyu ni wakwa na ndukarimwo ni ng'ania na kirumi giki tondu gituraga kiumanaga thutha we warimire waikarire tiri uyu ugutura ukurite nginya ruciaro rwaku na nikio na andu maratura thibitari na hurutia andu maratura thibitari makomete mundu ati ni arwarire no mahinda maria watigithukanio na kirumi giki gia tiri urakora mundu ni arahuka no ni kure mundu maremio ni kuruta indo ciao makiremwo ni gwetha njira makiremwo nginya ni guthie makanitha-ini andu makiana ta mahuthi na makinyara rohoro wa Ngai ndenda kwira mwiroreri wakwa muthenya wa muthi ni kuri na Ngai ureka maundu maya we yumirio ro hari ori nigetha ukibethe njira Ngai nake agutigithukania na roho uyu amen Makumbi peiru turakora mucie urahingwo murango ni murimu witagwo wa mukingo na murimu wa mukingo na ringi tiguo no tondu roho uyu no amuhinyiriire inyuothe thiini wa mwiri wanyu ri ugakora mundu uyu wa mbere tondu ni mani akuire ni murimu uyu wa mukingo thakame ria ri ina kirumi giki gutura hinyiriire mundu uyu ungi kuga turekuanaga na ti mafiufi waturie mati murimu mundu uyu ni roho uramuria ukaria ciana ciake ukaria ciana cia ciana ciake kuga family gaka gothe kahata ko ni spirit kimwe wakora makaburi ni marora-ini micii mingi umuthi urathie urakora kaburi ni ithatu inya o ni baba o ni mwana o ni muiritu ni tondu wa roho uyu uturaga umanaga thutha ongithoma thiini wa Ezekiel 13 riuga atia mahinda maria waciarirwo ndwatinirio rurira ndwathambirio ona kana ndwohirwo na tama uguo ni kuga atia ndwonire mundu wa gukinyukithia mweri wakwa ni kuri na njira ukokinyukithio urutwo thina-ini uyu uthambio ringi weruhio ugie mucii ugie muturire ugie ciana no ugie mawira ni tondu ni kuri na Ngai wa ihinda ringi mwathani agocwo Sunday o muthi ni ya magegania ya mweri 23 ati Ngai ni areka na ni arohora andu ati Ngai ni aruta mundu kombo-ini ati Ngai ni arakwambararia mucio warathiirwo kirathimo igakana ta kia bibiri tondu wa maroho ma matiri Ngai ni aroka gwika undu mweru nigetha andu amatakinya murimo makinye andu amatonaga njira magie andu amatari na kindu manjie kwigwatira amen mwathani agocwo uhoro ucio ugakinya handu Ngai akuga atiriri ni mukwenda kuirigirwo na igongona na igongona ri ni ririku wiheane we mwenye wa mbere hothe mwiri waku wa mbere wimenye na witaukwo ucoke witikire kurutira indo ciaku wiuke wirutira igongona kigongona-ini gutire mundu wienjaga igoti Makumbi pilot ndungihota umuthi uyu ona wathie guti mundu wienjaga igoti no wakora mutungatiri ni gukinyukithia akwire ABCD ukawikio no ukatuthio no nawe ni ukuona njira amen he ni ndirakena mutungatiri-ini tondu andu aingi maratwirorera ni andu makwite ngoro na makahinyiririka muno no ni atiriri matikoragwo moi kihumo gia thina wao ni kiriku kana thina wao wambiriirie ha uguo o toguo waiga ati mwana ni arathomithio agathoma wega tondu ni njui ciana igiri ciari njugi muno ciana ku mwena wa gwitu Murang'a ciana icio ciari njugi muno na igithomera mathukuru maria tui magoro muno kana mathukuru maria tui mathomagirwo ni ciana iria njugi muno no ciana icio ri ore ciarikie university ri mwana umwe ri akinyua ndawa ya mbia agikua agikara mwaka umwe thutha wa kumuthika riu ndirakwira undu ndiramenya tondu ni itura ria gwitu twikaranga mwaka uyu ngiri mwana uyu ungi na ciari ciana cia anake ri na ciari ciana cia mahatha mwaka uyu ngiri uyu ungi nake ri akorirwo curitie mutigo na kiundu kiu nikiagire andu muno gicagi makirigwa atiriri niki thutha wa ciari kuhuthira mbeca nyingi ciana irari njugi ciana iratumaga muci ugie na kirigiriro riu ni kwahana ta gwakira nduma ngona no njire no undu ucio wa magongona na kurigwo atiriri na kurigwo kihumo gia thina uyu nikiriku niguo koguo tiri no harumirwo ohara kiambiriria
na riu mundu no ungitigithukania agikorwo atigithukanirio agikorwo atinirio rurira ugo waiga agikorwo nire mundu nginya wa gukuhaka cumbi wi ho riu ni tondu ni waigua ruthiomi ru turaria uthi ukerutira igongona kanitha-ini ukore mutungatiri niguo ni tondu mundu uyo na atura ri egwikirwo kaburi-ini roho uyu to ni agire njira no riu muthe ni kuri na njira thakame ya Jesu Kristo no njigu no magongona mamatire marathira ni tondu no mararia nyumba ino tondu ni yahingwo Makumbi pilot ri na tiri ni watigwo ri na andu ani mathira mari yothe ri uyu waka maundu maya ri na ari ha muromo-ini no arerorera ri kana hihi mukinyukithia wa bare ino ari o ha no arerorera ri ugwiciria ni gikeno kia andu gikana ni kirathimo ungiuga atia korwo ni we ndire kuga atiriri mibango-ini ya kigongona giki gia tiri ri ungirutira mwenyewe wihothe na witikire gukinyukia makinya ri ni gigukuhora kuri ukombo amen andu aya wonaga matakinyukithagia matagiaga ciana matarathimagwo matagiaga na njira ri haria mwisho ni haguka wao na cucu wao ri ni hari na gabara kagire gatagati-ini makiaga mundu wa kumonia njira na nikiona mundu ta Ishumaeli ndanarathimo na ndanaga kirathimo ni tondu Ishumaeli ndari wa kirathimo niguo tondu Ngai ni eranĩire mwana wetagwo Isaka na no nginya kungiahingire no tondu wa kirumi kiria ri undu uyu kigia na ndiri nginya gikinya ihinda ria Isaka no tondu hari no ndu eritwo ati mugambo no ugathii ukinyane ruciaro rwa kana ri nikio akora mundu ta Abrahamu na Isaka gaciara mundu ta Jakubu mathina magoka mamabuatite oguo noguo ndira ihana nginya muthenya wa umuthi ritwa ria kwiko wetirwo Wanjiru na Wanjiru aturaga naruo na thina onayo kuma naruo na ru na thina tanite oguo nginya rire ugetikira kwirutira igongona na andu ni kurigwo mararigwo Makumbi tu muthi andu marora ni kwaga umenyo ni kwaga mundu wa kumateithia ni kwaga mundu wa kumakinyukithia no ru ni gukire na njira uke tuhoe tuthaithe Ngai turute igongona riri wone njira amen mutungatiri ta tuteithia atiriri ni kuri muthenya ukoragwo ukihoera andu kana ukiruta magongona ta mau ni koragwo na huduma muthenya wa keri na muthenya wa kana kigongona kia Bethsaida Revival Church otogo datariria naguo muthenya wa Sunday ni turutaga magongona macio na ungiuka muthenya wa Tuesday na Thursday ni ugutaririo uri ubatie kumaruta na ni uguthii wone Ngai tondu andu aingi maratwirorera ri na kuringana na ndumiriri iria nyandikagirwo haha o muthenya ri ni ukoraga andu aingi ni makoragwo na maundu maingi muno maritu muno matiganite ona angi ni manyandikagira maundu ngarigwo kweli andu ni macoke baranginyo ni macoke na haria matigire thutha koguo kindu kiria kiega ri tungika ri ni andu aya tumerire kanitha-ini o ringi mataririe haria kanitha uri na nitukumahe namba ya thimu tondu kuri ona angi me kuraihu na Nairobi na matura ma Kiambu na no mende guka kanitha-ini uguo nitukumahe namba ya thimu tondu ni no nyende andu aya mateithike niguo ni tondu mundu ni eguka kanitha-ini na umuhoere utigithukanie rurira ruu na watigithukania ri kirumi giki ri kihane ta yani kirumi giki githire tondu ona ndoi andu aingi maragerera mathina no matiui ni undu wekirwo ni aciari ka guka kana acucu na nikio ukoraga andu angi mathi thibitari ukaigua ndagitari akuria atiriri kwanyu ni kuri mundu uri wagĩa na murimu uyu cucu wanyu kana mama wanyu kana tata wanyu ni tondu murimu ni ukihirwo ndawa ni wagire kuhona riu nginya hagakorwo atiriri he kihumo kiria thina uyu wambire niguo na korwa maundu maninirwo andu aya maratwirora maninirwo maundu ta mau ri no makene na mahote kugoca Ngai niguo koguo ni gututariria haria kanitha uri coke tuhe namba ya thimu na ni tugucoka turikie na mahoya ha maritwa otogo ndaiga jetagwo Reverend Marryann Wanjiru hujagia na kanitha wa Revival Bethsaida na tukoragwo twigatagati wa Kaha West na Mebre na ungiuma na Ruiru ukuhamba ngari ya Kaha West ikuiga stage etagwo KM umete na Nairobi ni ukuhamba ngari ya Kaha West ikuiga Kaha West waingi cia Ruiru ikuiga stage etagwo KM na we hau ni ukuona kibao gitu kinene muno gitagwo Bethsaida na kuu ni kuo tuhunjagia na muthenya wa huduma ukoragwo muthenya wa keri na muthenya wa kana na Sunday ni tukoragwo na magongona na kuu no kututhomagira na ingenda kwira mwiroreri wakwa
tito hogoka ni to ni ukuona ngai ngai ni egukwarĩria ni ukwimenya na ni ugwita ukwo na thina ucio winaguo ni ukana ni uguthira na ndukawona ringi njoke njira mureri wakwa ni kuri kindu ingienda thiini waku witikio ugikinyukia ikinya ugie na witikio ati ngai ni agwika ndukae kurora mundu kana kindu no uke wina witikio ngai ni uguhotanira twendete andu na mwi karibu muno amen muhunjia no nyende utehe namba ya thimu ni tondu ni njui kuri andu aingi me kuraihu na mundu no ari muni guka umuthi no aige atiriri Tuesday gakorwo kuu kana Sunday ndweroka gakorwo kuu koguo ri no nyende umateithie tu na namba ya thimu tondu ni njui andu ni maragerera maundu maritu namba yako ya thimu ni 0708 727 188 nicokere namba yako ya thimu ni 0708 727 188 Thengio muno mutungatiri ni ndakena ni tondu wa guka na toguo waigua ndakwira tukiambiriria ati riu ni tukinyite matura mothe mara tutarakinyaga bururi-ini wa Kenya na nja ya bururi na tugacokeria ngai ngatho ni tondu kwina andu aingi muno matura matiganite na nikio ndakwira uheane namba no miheane kahora ni tondu ni njui kuri andu megukuhurira nginya Meru kuma nginya Murang'a kuma nginya kundu gugwitwo na Nyuki ni njui andu ni megukuhurira thimu tondu andu ni magerera mathina na mundu akarigagwo atiriri niki hihi ngithia na mbere muturire-ini wakwa no riu ni magia na anja na mangiuka kanitha-ini ni ukuhoya nao tondu na no nyende ona andu aingi aria maranjirorera magutue mamu wao wa kiroho ni tondu uguo wahunjia ri gutire kindu kiega ta kumenya kihumo gia thina wa mundu tondu riu tutinda ukigiana na thina ugiana na kihumo na kihumo kiagira ri wamenya kihumo gia thina ri thina ona ndukoragwo wi hinya kuuni koguo ni njui andu aria me matura mau marigiceirie ni meguka kanitha-ini na makirathimwo na ni tondu wa gwikira uhoro ucio mukonde no nyende ukihoere andu aria maratwirorera ni tondu kuri andu ahinyiririku na thaa ici ri njui kwi mundu raita maithori tondu ni amenya ati kigongona kiarutirwo tiri wa gwitũ warumirwo nikio nduraga huraga mark time handu hamwe ndirathie na mbere ndiracoka na thutha ni tondu kuri andu matwirite uguo niguo mwiroreri wakwa ni ndakena ni gukorwo na Gikuyu TV session njega ithuranire na ndakena ni gukinya guku na kumenya ati ni kuri no hotani na ndenda gukwira muthenya wa umuthi roho uria uraguthumbura thina uria winaguo mirimu iyo winayo bare uragerera kumeneka kuu ona kwaga wira ciana ciaku gutwara ithinikanitio ona hihi gukoragwo ndungigia mucie ona kana ciana ciaku itikahika ona kana hihi wathomithirie ciana igituika thina ndenda gukwira muthenya wa umuthi ni kuri no hotani na we uranjigua na uranjindorera ni ngwenda we ikinya ria witikio nigetha twitikanirie hamwe na ndenda hike maitho tuhoya hamwe mwathani ndagutia na ndakomberaria ngiririkana mwiroreri wako muthenya wa umuthi ithe witu ni kuri na murwaru ni kuri na mundu utaru hari ari ni kuri na mundu wina mbara ni kuri na mundu wina magerio ona ni kuri na mundu utareta ukwo kuma umuthi ni ngwenda mutigithuka na mbara no mwathani akigona gigothe giatiri kianaria thiini wake umwehererie ngai tondu ni umwendete ni ingenda ithe itu kuma umuthi umarathime no meke wega na kuma thaa ici na ndagika ici Jehova reke huti ucio murwaru reke huti ucio muthamaki utarehota reke huti ucio muthamaki uritwo ni hinya na tondu ngai ni wiguaga na ni wikaga ikira andu ya thakame yaku yarie ikira andu anigetha marathimwo na ni kwendeni waku na kwa murugo Jesu ndahoya na ndetikia amen amen thank you muno mutungatiri na ni ndakena na nie no andathima na ni njui noguo mwiroreri onake arathimwo na kiuria kiria ngienda gukuria no kimwe hihi ngigagwita ringi ni ugoka umuthi ni muthenya wakwa wa mbere na ni kuhingura ndahingura tondu ndi waku kuma muthenya wa umuthi na ni tugutirithania na ni ngienda kuhutiria andu acio ihinda ringi tuthiethie na mbere horo wa kigongona kiu na ni ngienda tu ona ithu tukanyitanagia tugithuothe nigetha tuteithanie mwiroreri wakwa ni njui ona wi hari uri no tugwethana ni ngienda ona tondu ni njui kuri kindu kingi nakio giikariire andu muno gitagwo kirumi mundu warumirwo na ndamenyaga no ko warumirwo ekana karo
rukenge koguo na ndaiguaga akirumo na koguo ni ndigwita ringi tuthie na mbere na uhoro ucio wa maritwa wa kirumi nigetha andu aya matuike andu arathime nigetha makenagire kumenya Gikuyu TV na kumenya tabarire ino ya gukenga kenga tondu ndimeraga ati ino ikoragwo ya kumahe mwihoko na kirigiriro na kumamenyithia ati rucio rwao ni rwega kuri umuthi koguo ni njui ni magia na kirigiriro ni magia na mwihoko ndugitikire tu tucokerere na mbere yaku hani undu ringi cokera ni ati ritwa riakwa ni Reverend Marryann Wanjiru namba yako ya thimu ni 0708 727 188 0708 727 188 na ndirio hageithia kanitha wa Bethisaida oro kuria mari ni kuri mami ni kuri kairitu gakwa ni kuri andu aitu twi nao na ni kuri hunje tuhunjagia nao ndamageithio ro haria mari to ningi muno na Ngai amarathime thengiu muno ni kuriganirwo ni ngwiritwo ni mundu gwitwo Isaia kogeithie ndageithika muno mundu twendete muini nyendete muno nie tondu ni nyimbo ciake ni cindathimaga oro haria ri Isaia ndungu ndamukira ngeithi ciaku muno na mundu gwitwo Robert nake tumo nake na ndakena niwe kunyamukira station ya Gikuyu TV ni ndakena na ndateyeka muno nitui ahunjia me mihango mingi na kunyonera ndagika ciaku thate guka guku ti undu wa kawaida koguo uigue ucokeirio ngatho ndakena na ni ndagikena ni tondu wa kunjitikiria ngagwita hindi ingi thank you Ngai ndagituria kurathimite onawe amen thank you wiroreri tugacokia ngatho na tugakena ni tondu woguo atwarana na ithui kinya gwikinya thiini wa tabarira yo muthi ya gukenga kenga ni njui riu niwagia na kirigiriro niwagia na mwihoko na niwamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie njitagwo Makumbi pilot na o ringi gacokeria Ngai ngatho ni tondu ni turaiga ti hinya witu no ni Ngai ututamburukiirie guoko gwake gwatha tugakinya matura maria tutarakinyaga we waturorera riria mbere ni wega ukanjirorera ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga kenga hadaine ha mundu gwitwo Sanpak Mukenya na Ibrahim Mushiri nio maruta wira munene ni gutigira tabarira no ni ya gukinyira na njira igwete nie gakwendithiria ugie na Sunday ndathime na Ngai akonekanire nitukwendete thank you mutugatiri thank you muno asante